Andũ twerirwo. Yeah. Bishop atwĩrire mũngĩgoka kũrĩa mũnjage. Archbishop the late Nyaki. Joseph Nyaki. Ũngĩgoka kũrĩa rũgongo mũnjage ũkamenya ndũrĩ muoyo-inĩ. No gĩtĩkia. What do you think? No gĩtĩkia. Yeah? No gĩtĩkia. Rĩu rĩu ũrenda kuga atĩa? Ũcio akĩrĩ we mwanzilishi wa kanitha ũcio. Ũkĩrĩ mũcambicũre wĩtĩkio waku mũno we. Ti mwega. Rĩu tũtigũthiĩ kũu tondũ nĩ ũkũrehe ndereti itagĩrĩire. Mũthuri ũcio nĩ Ndũĩ ũrĩa mwanake mũnini. Ũyũ ũrĩa mwanake mũnini nĩ ũkuona nga maingĩ. Atĩ ũngĩgoka kũ? Ndũĩ na bambi. Nĩguo ndĩroria atĩ ũngĩgoka kũ? Atĩ ũngĩgoka kũrĩa Ĩĩ, ũnjage? matu-inĩ. Ĩĩ, Ĩĩ, ũmwage. ũmwage kũrĩa rũgongo. Mbere ũkamenya atĩa nĩwe? Wambe eh? Ũkamenya atĩa nĩwe mbere? Tigĩrĩra yacenjio hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ? Arĩa othe marĩ atheru magaikara ũguo monaga. Andũ makambatara mwĩrĩ. Rĩu no nginya akorwo. He's one of them. Tũnjaire ũhoro wa Elijah tũkona nĩ maambatire na mwĩrĩ na bunda yake. Arĩ ndigiri. Ũcio bishop wanyu. Elijah Bishop wanyu onake ambatire na mwĩrĩ. Elijah onake. No ũguo acio mathire. Ũguo Elijah onake ambatire Magacemania. ambatire na bunda yake. Ndiramenya kĩrĩa mũrarĩa gĩkamũthũkĩra. Ndiramenya kĩndũ kĩramũthũkĩra. Hatirĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu we wĩtĩkĩtie atĩ Ingĩkamwaga kũu. By the nĩ way. ũkamenya ti kuo. Nĩngaona ĩ gũkũ tikuo ndera. Rĩu ũcio nĩwe standard yaku. Ĩ ũcio nĩwe ngoragwo. Nĩwe kipimo chako. Ĩ njikarĩte ũmenyaga mũthikabu ũrĩa wetagwo Nyaki. Ingĩkaigua ndambata na madam ndĩ gũkũ no menye ndinona bishop handũ. Ĩ ũguo mbete ũhoere mũno. Transfer wao ndwarwo kũndũ kwega. Ũtransfer ũtwarwo kũndũ kwega. Ĩni. Ũngĩkĩhoerwo nginya rĩrĩa me gũkũ thĩ. Ah, nĩ mathomake. Ũyũ ahũrĩte nyĩmbo cia kũrũga na ici arahũra gũkũ akagũrũka tondũ rĩu ũcio maũndũ macio araria nĩ ũgũrũki mũtheri rĩu. Wĩtĩkio wake nĩ mũcambicũre. Acio ona to wĩtĩkio no wena ũgũrũki wĩ thĩinĩ. Ha nĩ handahĩtia. Atĩ ũrĩa ũrahĩtia nĩ hau akuga atĩrĩrĩ atĩ ũgathiĩ kũrĩa Ĩni. wamwaga rĩ Ndamwaga ha. ũhũrĩre madamu Ĩni. ũmwĩre nyaki Aca, ũmwĩre nyaki ndarĩ gũkũ Rĩu ũrona ta- hũrĩra hũrĩra heo transfer. Nĩni ndoro kũrĩa rĩ tondũ no nginya akorwe muoyo-inĩ gakũyũ no ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na rĩu no to ti thimũ ũkũhũra no wamenya nĩ harĩ ũrĩa twaranagĩria tũrĩ akũrinũ. Na njũrie atĩrĩrĩ. Kana ũkamũrotithia kĩndũ ta kĩu. Ĩni. Akarota akamenya ũcio mũthuri ndarĩ hega. No ũkĩige thĩ nĩgetha ũkonaga handũ tũrĩarĩria tũrĩaragĩria. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Easter. Nĩ mũthiaga kanitha ũmũthĩ? Yes of course. Tũthiaga. Ona my mom thaa ici ngwĩciria nĩ ndĩ makiuma church. Okay. Yes. Koguo nĩ mũthiaga kanitha ũmũthĩ. Nginya ona Holy Thursday nĩ tũthiaga. Na Holy Thursday. Yes. No mũtigĩthambanagia magũrũ. No nginya tũthambie magũrũ. Mũthambagia magũrũ? Of course. Ĩni. No ndũ we nĩ ũtukanĩtie gĩgatoreki mũno nĩkĩo ndĩrenda gũkinyĩra wega mũno. Ndũgakorwo ũraiga atĩ nĩ mũthambagio magũrũ gĩkũrinũ-inĩ mũkorwo mũtithambagio magũrũ. They're very serious. Like serious? Yes, yes. Ĩni. So Holy Thursday nĩ kĩ mwĩkaga? Holy Thursday rĩu tũthiaga tũkahunjia tũgakorwo na like service na mũndũ tũgakorwo na maandĩko ma kũhunjĩrio ũhoro wa kũbundithio ũguo Jesu athambirie arutwo magũrũ kĩ na kĩ na tũgathambio practically. Practically. Tũtanaingĩra kanitha. Nĩ mũrĩaga gĩathĩ? Yes of course. Once per month. Mũthenya ĩ mũthenya ũcio? Mũthenya ũcio ca. Tondũ nĩguo tũkiugaga nĩguo Jesu akiugire ĩkagai ũũ nĩ ũndũ wa kũndirikana. Aca. Gĩathĩ tũrĩaga Ũguo inyuĩ just once in a month. mũthomagĩrwo hau ha gũthambania magũrũ mwathambio magũrũ mũkaugwo mũgathiĩ. Aca, tũkorwo na service bado. Yeah, I didn't Tũkorwo na know service. that Tũkorwo na service. these guys take this season seriously. Ona ndĩandĩkĩire andũ kũrĩa nenda-inĩ ndiona njitayarisha nikaoshwo miguu. Na ũrioshwo. Maranjia kũnjĩra. O, koguo nao nĩ maramakire. Atĩ nĩ ũrathambia. Nĩ onao nĩ mararigirwo. Ĩĩ, ndandĩkire ũguo harĩa Facebook ya DJ Sesmo ndĩrarigwo hai. Kaĩ ndandĩka ũru. Ndwandĩkĩte ũru. Nĩaugĩte rĩu ngakũria atĩrĩrĩ, kaĩ muonaga kũrĩ ta matangĩthera magũrũ kana nĩ atĩa? Ĩhĩ, aca, ona hatirĩ ũguo by the way, ona hatirĩ ũguo tũtirĩ twamenya nĩ mũkorwo na tradition ĩyo thĩinĩ wa kanitha wanyu. A tradition, kweli? It's a tradition, by the way. It is a doctrine. Okay, the way you want to put it, but I put it as a tradition more of. It's a No tradition. ũmũthĩ more gwitũ of. Jesu ndambagwo. Nĩ tũthiaga tũgathomerwo tũgacerekia rĩu Good Friday ĩyo. No ndekwambwo na tũti Tigwĩka ũndũ rĩu gĩndũ tũ celebrate tũ celebrate mũno nĩ Easter Sunday. Nĩ Easter Tũthiaga ariũka rĩu. market ya gwitũ tũgathiũrũka kũu guothe. Ehe, Na kũriũka ndarama tũkaruta na ndarama mũno. kũina na kũhunjia biũ. Ĩĩ niĩ. That's nice. Yes. That's nice. Ĩĩ. In fact, ona ti wega gũtinda atĩ ningĩ ũgĩkũngũĩra gũkua kwa mũndũ, aba gũkũngũĩra kũriũka gwake. Nĩ acoka muoyo. No nginya ambe akue nĩguo acoke muoyo. Ĩcoke muoyo. Ĩĩ, Haiya, okay. ndikũmenyete ũguo. Yes. Ĩĩ, na ndirĩciragia atĩ akũrũ nĩ matĩkaga thigũkũ ĩno serious. Gwĩ kanitha nyingĩ itaratĩkĩra Ũndũ ũcio serious. itaũtĩkaga serious ũkuona kũriũka kwa Jesu. Ona no igua wĩ hakuhĩ kweheria Good Friday rĩu. Ĩthiĩ kũ? Ndakũigua rĩ. Ĩthiĩ kũ? Eh? Ĩthiĩ kũ? As in ngoro-inĩ yaku. Eh? Ngoro-inĩ yaku. No niĩ Ũgage gũ celebrate atĩ ndigakuone ũgĩthiĩ njĩra ya mũtharaba we. Atĩrĩrĩ, Ũrageria gũtĩra. let me tell you, Next Friday I'll be watching. maũndũ mamwe rĩ, Eh. macio metagwo church traditions. It is not cast in stone. Ona ta rĩu ũngĩrora kanitha nyingĩ nĩ ciĩtĩkĩtie na kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũthomaga. Yes. Koguo o kanitha na practice yayo. Aha. Wanyita? Okay. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩthomagwo nĩ iri nokĩo gĩthomagwo nĩ full gospel. Yes, yes. Wanyita? Nĩguo nĩguo. No ona ũngĩrora ta rĩu okorwo tuge nĩ maũndũ ta njĩra ya mũtharaba, ti watho kuma kwĩ Ngai. Ehe. Aca, rĩu nĩ rũgano rwa Jesu tũthiaga kwĩririkania tũkĩhoyaga ũrĩa ekire. Ehe. Wanyita? Nĩ ũndũ witũ, koguo nĩ rũgano rwa Jesu Kristo, maũndũ marĩa agereire hĩndĩ ĩyo. Yes. Okay. Ĩĩ, ti kuga atĩ waga gũthiĩ njĩra ya mũtharaba ndũkona muoyo. Koguo no Akũrũ nĩ ndigũcia nĩ mathiaga o tawe no ũtĩre. Ona to gũkĩmaka ndamaka mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ĩĩ. Kanitha ũcio wĩtagwo Church of All in Kenya. ũcio ũthiaga we. Kĩvũte. Ĩni. Ĩĩ, Church of All In Kenya. in Kenya. Ĩĩ. Na ũcio nĩ wa kũrinwo rĩu. But unfortunately ti oro magĩthiaga. Nĩ gwĩtwo wĩtagwo. Unfortunately is Rĩu nĩ twendaga nĩ inyuĩ mũtũjoini rĩu nĩguo tuĩke andũ othe. Ehe. Na kanitha ũcio. Reke tuge Jesu ndokire Tondũ wa kũrinwo aiki. Jesu ndo ona ndokĩte, ĩhĩ, ona Jesu ndokĩte nĩ ũndũ wa makanitha. Hau nĩ ingĩenda ũmenye Jesu ndokĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Ehe. Wa makanitha. Ehe. Makanitha ũguo wonaga marĩtwa na andũ na thingo icio ciothe is a creation ya andũ. Jesu oigire atĩrĩrĩ, go and make all Ehe. disciples, arũmĩrĩri a Kristo. Okay. Tũthiĩ tũma convert matuĩke arũmĩrĩri a kĩ? A Kristo. A Kristo. Wanyita? Rĩu o kũrĩa ũmũrũmĩrĩire ũrĩ rĩ, bata nĩ ngoro yaku tondũ nĩwe ĩkarora kũrĩa igũrũ. By the way, gũtigakorwo kũhana ũrĩa nyonaga mũndũ atĩ harĩa kĩrĩa Miritini kana gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Ndiũĩ wathiĩ kĩrĩa wathiĩ, ũngĩthiĩ ume mũgithi rĩ, mũgithi ũkoragwo ũkuĩte andũ othe ũmwe. Yes. Mũgithi ũcio ũmwe ũkoragwo ũkuĩte andũ a mĩthemba mĩingĩ Ĩĩ. na andũ aingĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ kana nĩ mũndũ ũgũgwetereire na kũrĩa rĩ, nyonaga mambĩte kĩbandĩko ũguo. Ĩĩ, rĩtwa Andũ rĩaku. nyonaga rĩtwa rĩaku. Ĩĩ. Wanyita? Kwa Ngai gũtigakorwo na mũraika ũnyitĩte ũguo atĩ agatoreki. Makwa mabuta wĩra. O makwa magĩcirithio. Agatoreki na akũrinwo atĩ a church of all. Ĩĩ, Nĩ moke. anyitĩte ũũ, nĩ mũraika anyitĩte ũũ. Jibiraeli. Reke ngũteithie Wĩra ngwĩre, kwanza nĩ ũcio watũtongoria. okorwo wĩcirĩtie atĩ ũgakinyio kwa Ngai nĩ kanitha nĩ haku, koguo gũtirĩ gũtigakorwo na kona cia makanitha. Nĩ ũndũ twerirwo. Yeah? Bishop atwĩrire mũngĩgoka kũrĩa mũnjage. Archbishop the late. Nyaki. Joseph Nyaki. Ũngĩgoka kũrĩa rũgongo mũnjage. Ũkamenya ndũrĩ muoyo-inĩ. No gĩtĩkia. What do you think? No gĩtĩkia. Yeah? No gĩtĩkia. Rĩu rĩu ũrenda kuga atĩa? Ũcio akĩrĩ we mwanzilishi wa kanitha ũcio. Ũkĩrĩ mũcambicũre wĩtĩkio waku mũno we. Ti mwega. Rĩu tũtigũthiĩ kũu tondũ nĩ ũkũrehe ndereti itagĩrĩire. Mũthuri ũcio nĩ Ndũĩ ũrĩa mwanake mũnini, ũyũ ũrĩa mwanake mũnini nĩ ũkuona maingĩ atĩ ũngĩgoka kũ? Ndũĩ na bambi. Nĩguo ndĩroria atĩ ũngĩgoka kũ, atĩ ũngĩgoka kũrĩa Ĩĩ, ũnjage matu-inĩ. Ĩ. Ĩĩ. Ũmwage. Ũmwage kũrĩa rũgongo. Mbere ũkamenya atĩa nĩwe? Wambe Ũkamenya atĩa nĩwe mbere? Tigĩrĩra yacenjio hĩndĩ ĩyo. Ĩ? Arĩa othe marĩ atheru magaikara ũguo monaga. Ĩ. Andũ makambatara mwĩrĩ. Rĩu no nginya akorwo is one of them. Tũnjaire ũhoro wa Elijah tũkona nĩ maambatire na mwĩrĩ na bunda yake. Yarĩ ndigiri. Ũcio bishop wanyu. Elijah. Bishop wanyu onake ambatire na mwĩrĩ. Elijah onake. Tondũ ũguo acio mathire. Ũguo Elijah onake Magacemania. ambatire na bunda yake. Ndiramenya kĩrĩa mũrarĩa gĩkamũthũkĩra. Ndiramenya kĩndũ kĩramũthũkĩra. Hatirĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu we wĩtĩkĩtie atĩ Ingĩkamwaga kũu, by the nĩ way. ũkamenya ti kuo. Nĩngaona, ĩ, gũkũ tikuo ndera. Rĩu ũcio nĩwe standard yaku. Ĩ, ũcio nĩwe ngoragwo. Nĩwe kipimo chako. Ĩ, njikarĩte ũmenyaga mũthikabu ũrĩa wetagwo nyaki. Ingĩkaigua ndambata, era madam, ndĩ gũkũ no ũmenye ndinona bishop handũ. Eh. Ĩ, ũguo mbete ũhoere mũno. Transfer wao ndwarwo kũndũ kwega. Ũtransfer ũtwarwo kũndũ kwega. Ĩni. Ũngĩkĩhoerwo nginya arĩa me gũkũ thĩ. Ah, nĩ mathomake. Ũyũ ahũrĩte nyĩmbo cia kũrũga na ici arahũra gũkũ akagũrũka tondũ rĩu ũcio maũndũ macio araria nĩ ũgũrũki mũtheri rĩu. Wĩtĩkio yake nĩ mũcambicũre. Acio ona to wĩtĩkio no wena ũgũrũki wĩ thĩinĩ. Ah, ha nĩ handahĩtia. Atĩ ũrĩa ũrahĩtia nĩ hau akuga atĩrĩrĩ atĩ ũgathiĩ kũrĩa Ĩni. wamwaga rĩ Ndamwaga. ũhũrĩre madamu Ĩni. ũmwĩre nyaki Aca, ũmwĩre nyaki ndarĩ gũkũ Rĩu ũrona ta- hũrĩra hũrĩra heo transfer. Nĩni ndoro kũrĩa rĩ tondũ no nginya akorwe muoyo-inĩ atakakwĩyo na ũndũ ũngĩ. Eh. Ĩĩ. Na rĩu to ti thimũ ũkũhũra no wamenya nĩ harĩ ũrĩa twaranagĩria twĩ akũrinũ. Na njũrie atĩrĩrĩ. Kana ũkamũrotithia kĩndũ ta kĩu. Eh. Ĩni. Akarota akamenya ũcio mũthuri ndarĩ hega. No ũkĩige thĩ nĩgetha ũkonaga handũ tũrĩarĩria tũrĩaragĩria. Ndeto ici itikũbatara itikwenda gũthiĩ mĩtambo-inĩ rĩngĩ. Ĩ tondũ warĩ Nĩkĩ? ona no ũkĩige thĩ No, eh. tũgaikaraga thĩ ĩ handũ tũngĩhota kwarĩria tũtarĩ na inhibition tũkaria Ĩ, ĩ, round table. round table tũkaria. Gwĩka atĩ, niĩ njethaai ndĩmũhe maũndũ mau ndĩmũhunjĩrie. Ehe. Gĩthomo kĩu nginya mũkĩnyite. Njethaai by the way. Nĩ sawa, I'm available. nĩ tũgũgwetha. Ĩni. Koguo rĩu ũkahũrĩra kwanja waiga ũkahũrĩra mama. Ĩĩ, nĩ ũrĩa waigua rwĩmbo rwĩragwo rwa thimũ. Aiga akahũrĩra mama nĩgetha atĩ marie na Ngai amũgũthe transfer. Thiĩ kwĩ bishop, hau bishop akĩrĩ. Ũiguaga mũndũ erirwo Ũthiĩ harĩa atĩ- bishop arĩ. He mũndũ erirwo atĩrĩrĩ, he maandĩko tũthomaga. Tigana na maandĩko. Akomio gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahim. Tigana na maandĩko we. Tigana na maandĩko. Nona- We thiĩ ũthambio magũrũ. Ta ũrathambagio ira. Bishop hau arĩ. Ũguo erirwo gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahim. Eh. Ngauga nani kĩa bishop hau arĩ. Ũrenda gĩthũri-rĩ? Ũrenda gĩthũri-rĩ kĩa Akĩrĩ bishop? muoyo-inĩ mũthuri ũcio. Ndirarega ona gũtirĩ mũndũ wĩna contention na hau. O kũrĩa bora ndĩmuonage hau irio icio ũkamenya rĩu gũkũ nĩkuo. Ĩĩ. Ĩni. Na atĩrĩrĩ. Andũ aya a Sakahora rĩ. Mũndũ angĩmorota nĩkĩ? Angĩkorwo twĩna material ya Sakahora gũkũ. Ĩ, ĩno nĩ ĩmwe. Ĩĩ. Ĩno akĩrĩ Nĩ material ĩmwe. ya Sakahora. Qualified. Ĩĩ. Ĩ. Completely brainwashed. Yes. Religiously. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. We gũka maikoroboni-inĩ. We hũraga nyĩmbo. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Hũraga nyĩmbo. Nĩnjũĩ. Ona tiga wanja nĩ doctrine. Hũraga nyĩmbo. Rute wĩra. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Agĩtigana na ũhoro ũcio na ndendirie kahũa rĩngĩ. Nĩ mũndũ ũragwo nĩ hinya na ihenya mũno. Eh? Ũtikwenda ũguo mũthoni. You see 19 now minus 25. 18 18 18 minus 25. mũgwanja mĩaka mũgwanja. Ĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ we. 7 years. Yes. 7 years nĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ ya ng'aragu ya Misiri. Mĩaka 7. Ĩ, Ĩ, ũkoretwo mĩaka gũka mĩingĩ. ũkĩringaga. Eh. Rĩu ningĩ nĩ warekereria kau gathiĩ. No wega. Na githĩ tiguo tũrarĩkanĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ Sunday rĩ. I can organize you. Ũthiĩ hau. Yes. Ũkore kabe waingĩra tu ũrie kabe. Wĩna your friend. Yeah. Rĩu hau nĩho rĩu mworanĩrwo. Itanakiuga friend nĩ ũrĩ. Ĩ, tiguo ndakiona. Ndarĩ. Nĩ ũrĩ mũrata wĩ gakari mũngĩthiĩ nake. Ti matatũ ciagĩrwo kũ? Cia gũthiĩ kũ harĩa Mũigai. Cia gũthiĩ harĩa Mũigai. Ona kũria matatũ ciagĩrwo kũ? Karambĩrĩrie redio. Oke ngamũtwara. Ĩ, kana kwa wakaba. Ĩni. Oke arĩe kwa wakaba ngũkũ. Ĩ. No tũbange Aca. gacakiura kau. Nĩ athiĩ kwa wakaba. Akarekwo tu aikare kona yake. Ĩĩ. Okorwo kwamba gũikara hau harĩagwo ngũkũ rĩ, Ĩĩ. akarĩa ngũkũ ainũke. Ĩĩ. Agoka rĩu thĩkĩrĩ The following day, the following weekend. the following weekend ũkamũria kana nĩekwambata hau igũrũ hawa kaba. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Akambata hau igũrũ agagĩthiĩ kona ĩrĩa egũgĩthiĩ akerorera. Ĩĩ. Kuma hau akambata rendigũ. Ĩĩ. Na kwerorere. Ĩĩ. Ndagagĩthiĩ ningĩ tũtikamũtũme kũrĩa kĩrĩa. Mũigai. Mũigai. Athiĩ akabaiti. Athiĩ akabaiti. Ona atumia makĩingĩra na mbagi na cuka. Ĩĩ. Gacuka ga kwĩikĩria nĩ ũndũ wa magũrũ. Na moka moka business. Moka happy business. Arigwo mũtumia wa thoti no aingĩra gũkwatanĩra gacuka. Aikara thĩ akaigĩrĩra gacuka nĩgetha Akaigĩrĩra magũrũ gacuka. magũrũ Ĩĩ, matikoneke. ĩĩ, magũrũ matikoneke. Na andũ Ithuĩ twaringĩkĩre kũu onete ũguo andũ ũguo rĩ, andũ ũguo rĩ, andũ ũguo akabambĩrĩirie na kwa kaba. Ĩĩ nĩathakĩrie ngũkũ akiuga nĩ arĩte ngũkũ hau. Ndũĩ arĩa ngũkũ. Hĩ. Bypass ũrĩ kũndũ waingĩra bypass. Ũgĩka atĩa? Woka ũgĩka atĩa? No twathiaga kũmanza igũ. Oh. Kũhĩtũka mahĩtũkĩire. Oh, nĩ kũhĩtũkĩra. Kwenda kũhĩtũkĩra. O yarĩ meeting point ĩyo. Kũu ti gũka. Nĩ gwetanĩrĩra. Mwarĩ Ĩyo gwetanĩrĩra. ĩtagwo meeting point. Hĩ. Sawa, nĩ tũgũgĩkũbanga. Kĩrĩa ndona nĩ atĩ nĩ wetĩkĩra gũthiĩ no rĩu ũgagĩthiĩ single upande. Tirĩ bata ũthiĩ kũu ningĩ. Na nĩwaigua Monday still nĩ thigũkũ. Ndĩ wĩra. Gũtiramakania. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ mothe we nũ atĩrĩrĩ, ta reke ngũrie. No angorwo na ta tũtanoka. Na ta rĩu niĩ nĩ waigua nyuma ndatinda mĩhang'o. Ĩĩ. Ndoka wĩra ndauma haha ngũthiĩ o kũu rendi igwe. Arabu Koguo ndũrabatara atĩ ũkorwo ũtarĩ wĩra nĩgetha ũthiĩ handũ. Ona nira ndĩrakĩrĩ handũ tauma haha twatigana no akorwo na ta itanoka ino kuga hau atĩ wĩ wĩra gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra ndũgoke wĩra ũke wĩra. Ũrabatara kũhoya ũmũthĩ nĩgetha ũthiĩ ikeno. Kazi lazima ukuje eki ũyũ rĩu ũrĩ tũhũrithia ũrĩa ũthiĩte rĩu waiga atĩ wĩ wĩra atĩ ndĩ wĩra. Ĩĩ. So what, ũgathiĩ kũu ũkene na ũke wĩra. Ĩĩ. Yeah, kama Yes. kawa kama kawaida kama dawa. I think ndugaga rĩmwe nĩ woka nginya wa stream nginya kĩgoco ũtukũ gĩthiraga thaa 8 thaa 7 ũtangĩka thaa 7 wĩ kũu na ithe ndũrokaga the following ndũkaga wĩra oh no kuma thaa 7 inũka gwaku no ngĩkĩre ithaa rĩmwe kũinũka rĩ. Atigana na mũthoni rĩu we are done. Ngũgĩtĩkĩrĩte gũthiĩ. Ah, atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrĩte no na kata nĩ ona ona niĩ no nguonete ndũĩ to nginya ũhenanie uga ũcoke ũreheire mithia hau na nyama. Aretha mũndũ wĩna ngari. Ĩĩ, nyama Kana ĩngĩgakorwo ũkĩaria na Sesimo. Eh? Nĩngĩtwara. Oh. Ningĩ tiga gũtwarwo nĩ akorino ũkwĩrwo nĩ ũramarũnda atĩ ona nĩ ũrĩkĩtie na aya angĩ rĩu nĩ ũkinyĩte kwa ngũrinũ ti bata. There is no need. Takoranie na niĩ. Atirĩ bata mũthoni witũ kwambia kwĩragwo hau nĩ ararĩkanirie na aya angĩ. Rĩu narĩkĩtie rĩu kũrĩa aratigĩtie no kwa kũrinũ. Atigĩtie gwa kũrinũ. Atirĩ bata, there is no need. Sawa sawa, haya, asante sana na angĩ kũririkanie kũrĩa. Akĩambagwo rĩ Ehe. gũtirĩ ndingĩ ya kũhang'a. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũkũhangaga ũgĩetha kĩ tondũ rĩu nĩ wega ũkĩmenya ũkũhangaga ũgĩetha kĩ Ĩhĩ, mũthenya ta nĩ ũmũthĩ. nĩ parental responsibilities. Ah, okay. Ĩĩ. Okay, ah, mũthoni ndangĩ understand indo Ĩĩ, cia nĩ mũthemba parental ũcio. responsibility. Na mũkũrinũ ũrĩa ũngĩ wĩ mũico ũrĩa Matingĩmenya nĩ ndũ icio. Matingĩmenya parental responsibility nĩ ndũ. Ĩĩ. Mũthoni, parental responsibility rĩ nĩ kũgĩrĩra ciana pizza tondũ marahingire thukuru, tondũ marahingire thukuru. Ĩĩ. Na kũmagũrĩra tũconda tũrĩa tũkuhĩ. Ĩĩ, karĩa kanini. Ĩyo nĩyo ĩtagwo parental responsibility as much as nĩ mũthenya wa thigũkũ kana nĩ ũmathĩnjire ndũ ndatigĩte na nginya mbũkũ. Ĩ mbũkũ ndaninire, rĩu ndeithagia mbũri. Oh, Ĩ, ndaninire mbũkũ. Atigĩte wĩna mbũkũ. Rĩu ndeithagia mbũri. Na hĩndĩ ĩmwe ngĩrwo nĩ matini wa rũmatiri atĩ nĩ ũretana kĩmwĩra niĩ kũu ndingĩthiĩ. Kũrĩa nyamũ ĩyo. Kũrĩa mbũkũ. Ĩrathigĩte rĩo rĩu. Ngũthĩnjĩire rĩ na ngakũrugĩra rĩ. Mbũkũ nĩ wamenya rĩu no nginya ũkorwo nĩ ũretĩra andũ mĩthĩnje ta ũmũthĩ. Ĩ, nĩgetha magoka kũrĩa rũciũ. Kana the Sunday. Ĩ. Ĩ, Yendaga ngathĩnja ũmũthĩ rũcinĩ. Yes. Moka rũciũ makarĩa thaa 7. Thaa 7. Na ĩyo nĩ ndakwĩrire ĩyo ti atĩ nĩ nengere nyina wa ngarĩa amũrugĩre. Aca rĩu Nĩ nĩwe. niĩ. Rĩu we. Ĩ. Rĩu tũtingĩ transfer maũndũ marĩa wekaga ũtarĩ mwĩke atĩ ũmareherere wĩkirwo atĩ na ciana ciaku nĩ njũĩ ona matingĩenda ũhoro ta ũcio. Ũngĩũka ngũthĩnjĩre na ngũrugĩre rĩ nyamũ ĩyo rĩ. Ehe. Ũngĩcoka kũria. Rĩu koguo rĩu no tũgũrire. Ĩ, rĩu no tũgũrire. Tikĩrĩ bata. Tikĩrĩ bata. Rĩu mũthoni nĩ ngũkĩenda akĩmenye parental responsibility. Ĩ. Nĩ kuga atĩa? Ĩ. Nĩgetha akĩmenye Ĩ, maũndũ gwekire- marĩa mamwetereire. tondũ nĩ wĩ thukuru ũrĩa ciahanire thikũ ici rĩ. Yes. Nĩ mamĩkire sure atĩ o tamu o tamu nĩ marĩheaga ciana kĩndũ gĩtagwo trip. Ĩ. Rĩu nĩ megũthiaga trip. Ah. Rĩu nĩ kũma drop. Ehe. Kũma drop thukuru. Megũthiaga na thigũkũ ĩno? Ĩ. Na katĩrĩ kaĩ mathomagĩra kwa ithĩramu. Mathomagĩra kwa ithĩramu. Ĩ, Ĩ. ĩ. Rĩu nĩ wamenya no mwerwo ũma drop Kaĩ thukuru by 10. Thukuru nacio nĩ ciendire mbia mũno. Tondũ wa rĩrĩ. Nĩgetha mathiĩ maka catch up na flight tene. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ. Ĩ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ. Ĩ. Thukuru iratwara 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 ciana hĩndĩ Jesu hĩndĩ ĩrĩa arambwo. Ĩ, Nĩguo nao me busy makĩmũkama. Ĩ, na nĩ mamĩkire sure makĩmenya rĩu ndĩrĩhagwo ĩ kando. Nĩguo. Ĩkagĩrwo Ĩ, ciĩkagĩrwo school kĩrĩa-inĩ. fees-inĩ. Ah. Ũgĩtũmĩrwo fees balance. Rĩu thukuru harĩa ciathire rĩ. Ĩ. Rĩu ikoragwo maũndũ mothe meha nginya swimming. Ĩ, ĩkagĩrwo Tiriko mwana akua na macoka ũkaigua na nĩndakwĩrire haha ngĩkwĩra. Okorwo twĩna thĩna mũnene. Ĩ. Kama kuna watu ambao wako na shida. Yes. Na private schools. Ĩ. Ni sisi wa Kikuyu. Yes. Especially iria ikoragwo itongoretio no Agĩkũyũ. Ĩ. Mũgĩkũyũ akiraga agĩciragia ngũmĩkama atĩa. Ngũmakamĩra. Maĩ ũiguaga akiuga, maĩ maya nĩ maheha. Ĩ. Ĩ, hiũ hiũ rehe mangĩ. Ĩ. Ndĩrĩ ĩreka atĩa? Ndĩrĩ ĩraikũrũkia. Ndĩrĩ ĩraikũrũkia. Mũgagĩkamwo. Ĩ, tondũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ĩ. Why would anyone propose gũtwara ciana trip Yes. mũthenya ta wa ũmũthĩ? Ĩ. Ĩ, no nĩ nĩ ona aciari makoragwo ho metĩkĩrĩte. Ĩ. Tondũ aciari nao nĩ maregire Jesu biũ. Ĩ. Ĩ. Rĩu nĩ wĩrĩtwo Na rĩu. nĩwona ta rĩu ũngĩthiĩ we woe guoko. Ĩ. Uge mwana waku atĩ anga ciathire Atĩ ciikũrũke. ndũkwenda we agathiĩ, Ĩ. kana ndũkwenda hihi magĩcenjie ihinda rĩu, Na nĩũĩ kana kũu marathiĩ. Na nĩũĩ mũkoragwo mwĩ ngurubu-inĩ? Ĩ. O kĩrathi gĩkoragwo aciari makoragwo mekĩrĩtwo ngurubu-inĩ. Yes. Ndũĩ objectagĩra hau. Ĩ. Wa object aciari acio angĩ nĩo Makũhũrana maiga. Makũhũrana maiga. Nginya ũngĩaria ũndũ ũrĩa guo. No, ũthiĩte kwanja mũcemanio physical, mũthiĩte thukuru, ũkaigua atĩ gũthiĩ kũndũ nĩ tuge marathiĩ kũndũ ta kũndũ tu, like Rift Valley. Ĩ. Ũgathiĩ ũkaigua marĩhio rĩngĩ ngiri 40. Nĩguo. Ũkauga ĩhiĩ, mbeca icio nĩ nyingĩ mũno harĩ thikũ 5 Ĩ. kana thikũ 4. Ĩ. Mbeca icio nĩ nyingĩ. Ũiguaga aciari amwe makiuga atĩrĩrĩ, atĩ ĩhĩ, kaĩ mwana ũcio agakorwo kaĩ magakorwo magĩkoma kũ, tondũ tũbeca tũu nĩ tũnini mũno. Ĩ, ũiguaga mũciari ũngĩ wa guoko. Ĩ. Akĩrwo, Mr. Kinyua, yes, say something. Akauga nĩmegũthiĩ Rift Valley. Ĩ. Akauga atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩ ma-proposete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ĩ. ciana ithiĩ Madagascar. We ũranegerio nĩ Rift Valley. Ĩ, tondũ nĩ ũraigua mbeca icio nĩ- Nĩraigua nĩ mbeca icio nĩ akauga nĩ ma-proposete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciana ithiĩ Madagascar. What happened, mwalimu? Yes. Ĩ, nĩguo maroria what Ĩ. happened, mwalimu? Yes, we have been waiting for this trip for forever. And we thought that we are taking them to Madagascar. How comes that they are going to Rift Valley? Yes. Ũgagĩkirĩra. Ũkamenya wendwa guo ũkorwo ũgĩthomithia kũu nĩ wana wĩra guo. Twara ciana ciaku kwa mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩi. Na nĩo makandĩka acio. Ĩ, yes. Acio me kũu kwa mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Makandĩka acio marathiĩ Madagascar. Makandĩka acio marathiĩ Madagascar. Ĩ. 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 Nĩguo gũthiaga. Ĩ. Ĩ, no rĩu kĩrĩa kĩndakaragia mũno rĩu nĩ aciari acio. Ĩ. Arĩa matoĩ rũkĩhacĩka na matoragia kwa nyina kũrairwo nũ. Yes. Na nĩ maragia mũno. Muno. Ĩĩ. Na nĩ makoragwo moĩo wega Moĩo wega mũno. Nĩ rĩngĩ nĩ principal. Yes. Kana moderator ũrĩa ũramoderate rĩrĩa mũraria. Akoragwo amoĩ wega Ĩĩ, mũno. nĩ amenyaga ng'ania akorwo nĩ aoya guoko. Yes. Agũkorwo e mwena wa thukuru wa Akoragwo mwana wa gũsupport. thukuru gũsupport mwana wa thukuru. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu wakĩigua mwarimũ akiuga okay, we are going to arrange that. Ĩĩ. It's only that some few parents here and there raised some concern, and then we decided let's first of all do the Rift Valley one. Ĩĩ. But in December Ĩĩ. we are doing the Madagascar one. Okay, by a show of hands, Ĩĩ. can we see those who are for Madagascar? Aciari othe we ũgatigwo wĩnyitanĩirie hau. No njugaga nĩ wega waigua we ndũkũhota kũu rĩ, ona ciana irathomera kũrĩa ndathomeire Kongo Primary no irahĩtũka. Na ti atĩ thaa ici atĩ ndũngĩaria gĩthũngũ. Na thia matiaragia gĩthũngũ, we uma kũu. Kũu ti gwa kĩrathi gĩaku. Kũu ti gwa kĩrathi gĩaku. Ĩĩ. No ũrĩa wonaga ona gũkũ barabara-inĩ mĩtaka ya ndĩiganaine. Ĩĩ. Githĩ tiguo? No nĩ kinyagia andũ kũrĩa Nĩ marathiĩ. kinyagia andũ. Ĩĩ. Tau ndĩ Kiambu Road ira ndĩronire Range Rover ĩno ya 2025. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ndũĩ nĩ ĩmenyekaga thikũ ici, Ĩĩ. ndũngĩrigwo nĩyo. Ndũngĩrigwo. Tondũ matawa mao makoragwo marũngiĩ ũguo mana thutha. Ĩĩ. Marũgamĩte ũguo. Yes. Ndiũĩ ĩtagwo Vela. Yes. Ndĩrakira ndĩroiga atĩrĩrĩ, ĩ nyamũ ĩno yagera barabara ĩna raithi kũmĩkĩra rĩ, Ĩĩ, ya yathiĩ kũ? ngari ya milioni 38. Yathiĩ kũ? Ndĩrona ndĩna kĩra harĩa thibitarĩ ũrĩa wa ARR. Aingĩrĩire hau. Ndĩrona ndĩna kĩra hau. Ithuĩ aya angĩ rĩ, Mũrathiĩ hakuhĩ mwĩrwo nũ road ahead. Tũthiaga gũthiĩ noguo mĩtũrĩre ndĩiganaine. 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 Ĩĩ. Na handũ ha gũthiĩ gũtinda atĩ ũkĩigua ta ũrahinyĩrĩrĩka wĩ thukuru, thukuru ĩyo nĩ ũraigua atĩ rĩngĩ ciana nĩ ithiaga swimming. Ĩĩ. Ciana anga nĩ itwaragwo anga kũ. Ĩĩ. Ciana nĩ ta icio ũraiga atĩ they are taking their flights. Ĩĩ. Ingĩ nacio anga irekanga atĩa, gwĩ ciana ithiaga skating, kwĩ mahũraga golf. Yes. Gwĩ ciana ireka computers and all that. Yes. Waigua we ndũrĩ na ũhoti rĩ, Ĩĩ. uma riko. Ĩĩ. Mũtware harĩa mũrera primary. Tondũ thukuru icio iria ciĩ maũndũ macio Ĩĩ. ciĩtagwo private school. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũkũ kũngĩ kũnegenagwo nĩ ta aciari arĩa ndĩraiguire makĩnegena maraiga atĩ na gũkũ ndĩraiguire atĩ mwana ũragwĩte kĩoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na nĩ primary school mwana Ĩĩ. akagwa kĩ? Kĩoro. Kĩoro gĩa gũikarĩra kĩrĩ kĩagũa. Ũraigua kĩoro gĩa gũikarĩra atĩ ũigua atĩ mũndũ atĩ nĩekũgwĩte kĩoro gĩa gũikarĩra. Aca. Nĩ mairĩire kũigũagwo. Nĩ ici cia Thank you. public. Nĩ cia irima. Ĩĩ. Cioro cia irima nĩcio ciĩkaga atĩa? Cigũagwo. Nĩcio igũagwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, na ti kĩ kana kĩ, Ĩĩ. tondũ niĩ njugaga atĩ niĩ thiaga harĩa ngũiganĩra. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Thiaga harĩa ngwĩka atĩa? Ũkũiganĩra. Harĩa ngũiganĩra na harĩa ndĩraigua atĩ ndirahinyĩrĩrĩ. Ndũrahinyĩrĩrĩka. Ndirahinyĩrĩrĩka na ciana Ĩĩ. ciakwa itingĩni coerce. Aca. Atĩ cinjĩre atĩ anga ang'ania mathomagĩra kũ, ang'ania mathomagĩra kũ. Ĩĩ. No nĩ ndĩmatware harĩa ndĩramenya atĩ nĩho ngũhota kwĩgariũra. Atĩ kwerwo mbeca cigana ona icio irarutwo cia trip. Ndikoya guoko. Ndũkoya guoko kuga atĩ mbeca icio nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tũgagĩkorwo atĩ thukuru ũcio witũ nĩ tũhotaga kwarĩria arimũ na magatũigua. Ĩĩ. Ĩ, gwĩ thukuru ũtangĩarĩria mwarimũ na ndangĩkũigua to wahandĩte icerũ. Ĩĩ. Nginya nĩ ũremagwo nĩ kwaria. Yes. Ĩĩ, ona nĩ ũregaga kũnengerwo kamero tondũ nĩ ũĩkaine nĩkĩ ũreka kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Toka toa watoto wako Na huko. rĩu ciana itirahĩtũka na kĩrĩa Na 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 marks. ĩĩ, na nyamũ ici cia kuoywo atĩ monwo TV-inĩ. Othe na githĩ matiraingĩrire high school. Maingĩ othe. Nũ ũratigirwo? Gũtirĩ mũndũ ũramenyire nũ watongoretie. Nũ ũramenyire nũ wato nũ ũronire Kana nĩ thukuru akĩingĩra? ĩrĩkũ yatongoretie. Nobody. Ĩĩ. Nobody. Yes. Rĩu ndũkaigua atĩ ũkĩhinyĩrĩrĩka atĩ Ĩĩ. ũkĩrakara ũrarakario nĩ kĩo nĩ biacara ya mũndũ. Ĩĩ. Amĩtindĩke ũrĩa wekwe Ekwenda. ekwenda o ta ũrĩa wonaga nginya na mathibitarĩ, kwĩ mathibitarĩ mamwe me goro mũno. Ĩĩ. Yes. Yes. Na hĩndĩ ĩyo by the way wathiĩ kũrutwo appendix. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ agagũthima ũguo. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Ta rĩu rĩ, twarie ũhoro wa mabiũ rĩ. Ehe. Bishop JJ to ndarĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩ arutirwo Ĩĩ. appendix. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Thibitarĩ ĩrĩa athire twabocirwo gwĩka harambĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa goro. Nĩ ũrĩa yarĩ na goro. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kamande wa kũina nĩ kũhoya kerĩ rĩ. Ndarĩ okire gũtwĩra nĩ ararutirwo. Wanyita? Na erĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Erĩ matirĩ. Na ti atĩ gaka kamande karĩ kũndũ Ĩĩ. ka JJ yarĩ kũndũ complicated. Gũtiarĩ kũndũ complicated. Karĩ o hau appendix ĩkoragwo. Mũndũ athiaga kũrĩa gwĩka atĩa? Ekũhota kũiganĩra. Ĩĩ, na nĩkĩo gĩkwaigĩte atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũndũ ethwe harĩa gwĩka atĩa? Egwĩkinyĩra. Egwĩkinyĩra. Ĩĩ. Yes. Rĩu koguo maũndũ maya atĩ tondũ andũ aingĩ thĩna wao nĩ pressure, pressure matindĩkagwo. Especially atumia. Yes. Ĩĩ. Ya atumia. Ĩĩ. Kona athuri no morio rĩ, Ĩĩ. ciothe ingĩthomagĩra public DB. school DB kũu nĩkuo ingĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. No mũciari mũtumia atinde hau agĩkogia cia nyina ng'ani ithomagĩra ngakũna, Ĩĩ. agakĩaka ciathire ciaikũrũkire. Yes. Twara ciana ciaku harĩa ũgwĩka atĩa? Ũkũiganĩra. Ũkũiganĩra. Ĩĩ. Tondũ wũiganĩire rĩ, Ĩĩ. ona mwana ũcio nake nĩaiganĩire. Yes. Ĩĩ, rĩrĩa wũiganĩire atĩ ndũrĩ na mapresha macio, ndũrĩ na ndũĩ, Ĩĩ. ndũroya moko igũrũ gũtinda hau ũgĩkararania na ndũĩ. Ĩĩ. Tondũ gwĩ kũndũ tarĩu gũtirĩ thukuru wĩna gũkũ wĩtagwo turi. Ĩĩ, kũrĩa ũthiagwo na gũkoragwo na nyamũ ya ndege. Kũu ona Mahelipad. mũheani wa ũhoro aigire kũu ciana mũno matiĩkagĩrĩra mathomo ta kũrĩa. Ĩĩ. Mathomo matiĩkĩrĩirwo atĩ ta kũrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ciana irie wega. Atĩ mwana aumaga na nyuki agathomagĩra kũu na aumaga na nyuki na rũcinĩ na akagĩrwo hwainĩ. Yes. Yes. Tondũ aragĩrwo nakĩ? Na ndege. Exactly. Ĩĩ. Ĩĩ. Exactly. Ĩĩ. Rĩu mũciari nyonaga aciari amwe mehinyĩrĩirie na on top ya maũndũ maya ũreka ndũramenya Kristo aroka rĩ. Ĩĩ. Tondũ kwa Ngai gũtigakorwo na certificate iraingĩra. Koguo na angĩkwera ciana icio itarĩkĩtie rĩ, Ngai ndarĩ na hathara. Aca. Angĩcoka mwana, you know, gũtirĩ hingo atĩ Kristo agacoka atĩ atĩ maũndũ mambe marũgame. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgakorwo ũrũngiĩ. Aca. Maũndũ magakorwo magĩthiĩ ona mbere. Ona no tũkorwo ona rĩu angĩkĩka atĩ tũkĩaria haha, Ĩĩ. andũ maigue kanyamũ kagamba wone message ciambia kũingĩra haha, mũtirakaigua. Ona ko gũtirĩ ũtakakaigua na twĩ gũkũ. Mũtirakaigua. Ũndũ gũkũ nĩ kĩrĩa ndĩ sound proof. Ona kũngĩkorwo ndũgakĩte mũndũ. Inegene rĩa nja ndũngĩigua. Gũtirĩ ũtagakaigua mũthuri. Nĩ tũkaima nja. Twakĩrirwo ũrĩa gakagamba. Ũthiĩ ũka confirm. Ĩĩ. Rĩrĩ ũgũkĩona. Ĩĩ. Nĩkĩo igua ndakwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũgakorwo ũrũngiĩ. Ĩĩ. No korwo andũ aitũ nĩ metĩkĩre. Yes. Mũndũ gũkuaga mũrigo ũrĩa ũtaramũhũma na ũrĩa ũtaramũrũnda. Ĩĩ. Ũgakuaga mũrigo ũrĩa ũngĩka atĩa? Ũngĩhota gũkua. Ũngĩhota gũkua. Ĩĩ. Inegene rĩrĩ ingĩona no rĩehere. Ĩĩ. Rĩu ũkoraga mũndũ na biacara ĩyo by the way nĩ nyandĩke wega mũno no kaiguana nĩ ũiguaga. Ĩĩ. Thukuru ũcio nĩ wa ng'ania. Ĩĩ, nĩ wa mũndũ kĩũmbe, nĩ private. Is a private school. Yes. Kũu nĩkuo ũrathiĩ kuoera moko igũrũ. Ũrathiĩ Ĩĩ. kuoya moko igũrũ gwĩka atĩa kũu? Ruta mwana kũu. Ndũmweherie kũu tondũ Ĩĩ. nĩ biacara ya mũndũ. Ũthiĩ public kũu, kũu public school wĩna rũtha ruothe. Kũu ona mũndũ akĩhũraga mwarimũ na nĩ mwĩtĩkĩrie. Ũreciria mwarimũ kĩmitũ wa mũriũ egitĩte mbara cigana? Tarĩ ona mũndũrũme ũcio hinya. Ndũmũrie. Ĩĩ. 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 Koguo ũgĩkoragwo gwĩ sawa. Yes. Handũ ha inegene rĩrĩ ingĩ. Ĩĩ, gũtũra ũnegenaga thukuru itũ, ciana iretio, ciana cirerirwo. Aciari nao na warimũ nĩ mamenyire. Yeah. Ĩĩ, thukuru ĩkoragwo ĩhana tarĩ policy. Yes. Me position na kwĩ position. Ĩĩ. Na ndiũĩ kana aciari acio nĩ kanyamũ magĩraga thukuru. Ehe. Ndimenyaga. Ĩĩ, Ndirĩ ndamenya relationship yao na thukuru no ĩkoragwo ĩrĩkũ. makoragwo marĩ arata a thukuru. A hakuhĩ. Ĩĩ, arata a hakuhĩ Na na nginya thukuru. arata a mwene. Yes. Ĩĩ, Ĩĩ. a mwene thukuru. Yes. Na ũgagĩkora atĩ rita rĩrĩ ng'ania nĩwe ũraria, rĩrĩ rĩngĩ nĩwe ũkamũkana. Ĩĩ. Rĩu ona mũtikamenya wega ũrĩa gwĩkaga atĩa? Gũthiaga. Gũthiaga. No Ĩĩ. no rĩu ahiko ciothe point ciaku ihũragĩrwo thĩ na igaikio rungu rwa ũrĩrĩ. Na ahiko ciothe ũkoragwo ũgĩteta. Nĩ ũĩkaine. Nĩ gũteta. Ĩĩ, ora nĩ ũheanagwo example atĩ mũtikahane mũciari ũngĩ wathomithirie mwana gũkũ kuma form 1 nginya form 4. Ĩĩ. Na ti kwaga. Ĩĩ. No nĩ wa opposition throughout. Yes. Twarigagwo nĩkĩ aregire kũingĩra ciama-inĩ cia gĩũteti. Ĩĩ. Because that's the way, that's the way they feel. Yes. Wakĩigua? Ĩĩ. Rĩu koguo, ũngĩkenda kwehanĩra na maũndũ mũno rĩ, Ĩĩ, live within your means. Live within your means. Waikara hau inegene rĩingĩ Ĩĩ. ndũgakorwo narĩo. Yes. Inegene na gũtindaga na ngarari nyingĩ na kuonekaga wĩ mũru. Ĩĩ. Tarĩu ndũngĩũka gwakwa wambie kũnũnga. Aca. Atĩ, atĩ, harĩa, harĩa no korwo nĩ wokire ũgũthe, wĩke, wĩkĩre kĩrandĩng'i. Angĩrĩa wega mũno. Rĩu tondũ areire mwana thukuru, rĩu wĩra waku no kuoya moko igũrũ. Oka, na hingo nginya ũkire na karamu na karatathi wandĩkĩte point. Ĩĩ, wandĩkĩte Ĩĩ, point. ũroya guoko igũrũ rĩu ũkauga, I have about 4 issues. Ũkamba- Na hingo nginya mũcemanio nĩ gũthira, inyuĩ mũrona nĩ mũcereirwo nĩ gũikara mũcemanio-inĩ. Ũkauga atĩ, I think in the last fee structure, Ĩĩ. There was an item about on swimming, Ĩĩ. which was charged at 10,500. Yes. But according to information privy to everyone here, Yes. is that those children swam for 2 times. Yes. Yeah. For the whole term. For the whole term. We need an answer for that, maybe Bwana Principal. Ukaigua mũciari oya guoko igũrũ. Mine is a quick one. Yes. Why should we dwell on swimming? See, when the sun comes, they will swim. Yeah. And on the other issue about food. Everyone could see that the weather was not good. Yes. Yeah. Andũ acio matiaragia gĩthũngũ kĩega ndimenya. Acio macapotaga thukuru. Matiko Nĩũigua- aya moragia ciũria nĩo makoragwo na gĩthũngũ. Makoragwo na gĩthũngũ kĩega. Aya gũcokia accent nĩ njiguaga nĩ ũiguaga ĩna ĩhana o ĩno itũ. Ndiramenya nĩkĩ gĩtũmi. Nĩ gĩthũngũ kĩo no gĩ sawa. Ĩ no gĩtirĩ na accent ĩrĩa ya gũtwengi rĩu. Atĩ anga na ndũ. Yes. Ũkaigua woya guoko hau. Ũkaiga ũkoya guoko wakĩnengerwo. I have a small issue, and it is something now to do with the Form 3s. Mwalimu, apart now from whatever you are doing in your usual class calendar and daily routines, what are other plans do you have in place for motivating these boys as they are headed now to Form 4? Ũgakira ũkoria atĩrĩrĩ. How does it concern you? Arenda ciana ibangĩrwo tiribũ. Mũciari angĩakwa nĩ makorwo me positioned. Etagwo class teacher. Akoya guoko. Akaiga, kwa hayo, by the way, I'm very happy about that. I'm very happy about that. In fact, we've talked with the boys. Yes. We've been planning, and the plans are at a very, very advanced stage. And we are going to relay all the messages and all the information to you parents. But one of them is that whatever the boys want is a trip to Diani. Yes. We are now on the logistical stage. Yes. Mwetereirwo. Nĩ kũbangwo kũbangĩtwo. Mũprepare. Mũkerwo atĩ nĩ mũgũtũmĩrwo thĩinĩ wa group ya kĩrathi kĩu. Kĩrathi Nĩ kĩu. mũgũtũmĩrwo WhatsApp-inĩ. The costs, the logistics. Nĩcio icio. Ũkainũka ũcoketie moko ũguo. Wakinya ũkera mũkaguo, thukuru ĩyo niĩ reke ngwĩre nĩ ta ya ngoma. Ti ũndũ ũngĩ meciragia tiga mbia. We wathire tiribu cigana ũgĩkarĩkia form 4? Aroria mũka. Niĩ gũtirĩ kũndũ twathire Nairobi cũri ta rĩmwe. Twathire o cũri ta rĩmwe. Ũkaigua atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũtiramatwarĩte kũna, tũgĩcoka tũkĩmatwara kũna. Ta imagine atĩ rĩu atĩ nĩgetha mathiĩ form 4 marendwo mathiĩ Diani. Na githĩ hau Atĩ nĩ kũma-motivate. Atĩ nĩ kũma-motivate. Mara-motivate wai, na githĩ to wai. Ũrera mũkaguo. Ũkamũrera. Akaina ritho na karwere. Akauga, thomithia. Ũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ciana itigatwarwo thukuru icio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ma pressure. Yes. Na ma peer pressure. Na andũ, ithuĩ twanakorwo kũndũ ũkaigua mũndũ akiuga atĩ arĩhagĩra mwana wake tamu ciringi mirioni ĩmwe per term. Yes. Na ndaragũra. Arigwo, what the hell? So what? Mirioni ĩmwe ndangĩgũra. Na ndũragũra ona kĩ. Banda. Tũcokanĩre na wakaba. Ithuĩ tũthomithagia ciana na ngiri ithathatũ. Na no tũrakunda. Tira gũgĩtwĩra hau atĩ ũrathomithia mwana na ciringi mirioni. Mwana agĩragwo rũcinĩ na school bus. Ciringi mirioni ĩmwe. Na nĩ kũbanga na mũbanganĩte estate. Mũgetha ngari ĩkahakwo rangi. Mũndũ mwanyu ũmwe. Mwĩkaga mathabu ma transport ũrĩa ũngĩrĩha o mũthenya. Ũtindĩkagwo ĩ. Kwanja maũndũ macio ma estate. Yes. Cio ma estate matindĩkaga andũ mũno. Tondũ ũrenda gũtuĩka ng'ani. Na rĩu rĩ, kĩũria ndĩũragia nĩ atĩrĩrĩ. Ta rĩu neighbors arĩa mũikaragia nao hau nũ wetire? Gũtirĩ. Nũ wa kwanyu? Gũtirĩ. Ona ũmwe. Ũĩ ũ, ũĩ ũ. Gũtirĩ Ũngĩmenya ũ. mũmenyanĩire nake kũu. Nĩ gũka twakorire tũgĩkora we, nĩ ndaka haha nake nĩ aka haha. Nake nĩ aka hau. Rĩu mũcoke atĩ mũcokanĩrĩrie rĩu we nawe ũhanage mũndũ, ũkundĩkĩtwo haha igũrũ ũrĩa mũturo ũkundĩkagwo. Atĩ ciana ciake ikĩohwo nĩgetha ciaku cioyanagĩrio hamwe. Haku mwande. Haku. Na nĩ mũciari wothe wamũria kũrĩa mwana wake athomagĩra thukuru cio hana ũguo. That is a very good school. No, atĩrĩrĩ, we nĩ wacemania na mũciari agakwĩra wake athomagĩra mũgũtha. Wacemania nake. That's a very good school. Atĩri akwa mathomagĩrwo haha mũgũtha. The quality of education there. Ĩĩ. Kũu nginya nĩ mũthikagĩrĩrio mũrĩ aciari. Nĩ kũrĩa. Wena ũgatwara ciaku Ũgatwara kũu. ciaku. Ũgatwara woya moko igũrũ kũu. Nilikuwa nataka kuuliza mambo ya transport. Eh. Mtoto wangu alikuwa anachukuliwa 7, sahii naona basi inakuja 6:15. Eh. So it is making my child to wake up very early na ako class 1, Na ako grade class one, 1. eh. Ukerwo we have increased the route. Yeah. The pickups Yeah. in that route. That is why you have to pick them fast. Ĩĩ, na ona hau ona hatinjũkaga wega hau. Transport. Timo transport mwana wa grade ĩragwo ndũ mwana Grade wa one. PP2. Yes. PP2 Eh. akĩoywo 6. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ nĩgetha tondũ atĩ nĩ aingĩ ngari ĩyo nĩ ĩrathiũrũrũka kũndũ kũnene mũno ĩkĩoyaga ciana icio na marĩkinya thukuru 8:30. No ndå aciari aingĩ nao maciaraga ciana ikamanogia, ndirĩ ndamenya ndimenya thĩna ũkoragwo wĩ kĩ. Aciari aingĩ maraciara ciana ikamanogia hau hau. Ta imagine ũkĩnogio nĩ mwana wangu ngire PP2. Atĩ by Araima arĩ atĩ mwana ũcio ĩni nĩ aumĩte na akauma mbere ya mũthuri wa mũciĩ ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ, arauma mbere. Ona mũthuri akoragwo ndakoragwo okĩrĩte. Atagĩkoragwo okĩrĩte tondũ nĩ wĩra wake nĩ wa hardware. Ĩĩ, na ĩrĩ o hau. Na ĩrĩ o hau. Ĩĩ. Ndarĩ na maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Mwana wa PP2. Yes. Mwana wa PP2 ena mĩaka iga ti ĩtano. Nĩ mĩaka 5. Ĩĩ. Ĩĩ. Arauma mbere ya ithe. Yes. Ka 6 nĩguo karekĩrwo mbathi-inĩ. Ĩĩ. Gakarutwo hau nĩ anti wako. Gakeretwo mbũcũri. Ĩĩ. Gakoetwo na cukuru. Arĩa me grade 6 moirwo thaa 9 cia ũtukũ. Nĩ ta iria megũtwaraga. Ĩĩ. Kana gagakũra kamenete gĩthomo. Mũkariganagwo na mwana waku ũkarigagwo nĩ kĩ. Ĩĩ. Akũmenire nĩ ũndũ wa kũmũmena kũmũtwara thukuru thinaca. Aya, tũtige ũhoro ũcio tũtigacuke maĩ tũikarĩire ihiga. Asante sana.